Shofu ya kirathi kia iguru na with the saying ati undu uyu mundu ndakaucokera ringi ati ni muthenya wake wa bata yo mwage kamwa no wega no wega it's good by the way especially when it comes kuma kuri inyunywe ri mu the couple tigakwate mutumia ningi wa gutindikiriria tau ni juga ni hiki wakwa ngawikira na nyuki ya rutigoke kanyi na bro ne mugoka mukika uga niki ni wautora na nyuki niki na wikaraga mugumo nigetha kuo ni ndege ya bara akaingira aria moi ya bis aguarejeti agekaigire na nyuki akora ndi mwetereire yoka Ndio roka mere ugo matatu. Igwe mwana mutumia igwe mwago. Atakire ndungi. Agera neto ne ngoria. Kana ndege ya bana ikombora gwo yo hiki. Kana ikombora gwo nyamo no ikombora yo hiki. Ndire ndaigua. No ngoci andu matire meciria uguo. Kendo gwo kwa gweciria uguo. Ndwe maundu macio ringana matikira nago. Na no iri hara kamite-ini nyo murakiruta indo icio mwina wa kaba. Takoi wa murera. Mogemeria muthenya ucio. Gutakire muthenya ungi ndikaucokera. Ukerana kumana bemwe nginya namba 30 twambe tuyandike tumaritwa ithuĩ turi arata ake hakuhi na hau tutiraki expect he mundu ngikiruta the wa ciringi 100 tondu muthuri uyu ni murata witu ihinda iraya na muthenya uyu no umwe tu na ndagacokera na ni agweteire arenda gukomborera mukandege ya bara agakona yo